Jorua maita 16 rigi-inĩ nene ya bururi Gor Mahia nĩ matũngĩtio igutha inene thutha wa muguimi mbao woma wa kirabu giki Meddie Kagere gwikanirira kandarathi ya miaka 2 na kirabu gĩa Simba kuuma bururi wa Tanzania. Ndumiriri no ikiritwo mukonde-ini mutafariri wa mihango ya kirabu giki Judith Anyango uria ugite Kagere ti umwe wa athaki aria manyitire itemi ngucanio-ini ya umuthi magithaka na kirabu gĩa Posta Rangers. Kagere akoretwo akionania muthakire wa kirathi kia iguru kuuma riria acokeririe kirabu kia Gor Mahia mwaka-ini wa 2016 na gukinyeria riu niwe muthaki uria uri na mbao nyingi kirabu-ini giki na muigana wa mbao 8 kimera giki. Kagere ekiranire kandarathi ino na muigana wa shiringi milioni 5 akiamukira mushara wa makiria ma nuthu milioni o mweri. Hĩndĩ ĩyo kirabu kia Gor Mahia nĩ kĩandĩkithirie ũhotani wa mbao 5 gwa gĩbũgũ magĩthaka na Posta Rangers ngucanio ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ kia Moi kaunti ya Gĩthumo. Gũkinyĩria rĩu Gor Mahia marĩ gacumbĩrĩ ka rigi na pointi 46, pointi 12 mbere ya ang'ethanĩri ao Sofapaka. Ngiribotera Kameme TV Iharo-ini, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.